Gatho cia mwanya mwiroreri witu tugakunyita ugeni muthenya umuthi ni njitagwo Jojo wa Kamau na mwena ungi tukiri na mundu gwitwo muhia wa muingi na makiri wa kirora muthenya umuthi tukiri na Triza thutha wake kana hii thutha igongona ya kimuthenya wa kiumia na wakirora Luku ameanza kuchapa vizuri wabirire vile inafaa twabirire hari iratu ini ni rakiona ndio kana cameraman agigitikira gwe zoom na ginyagia atuhurite kenda noti twakigira mwena wa dress kabruke gahaho guo ngiye no akiona haha iguru mambo iko shega mambo iko shwari mambo iko aje mambo iko poa kabisa kabisa naonekana ginyige we mukenu riu ndire mukera na thina ni kagatia ni umago ndiko ina thina ni umago ringi ndingetikira riu no nyinira cia kuga ati Ngai ni andutite kuma thina-ini macio mau ndaigire ati thina ni umago thaisi gutire kurira ringi kana gucoka na thutha ni guthie riu thiete o nginya haria ndirirageria Triza twakorora guku turona twi event-ini ya Maono Lands na ndagukora guku no nyende kumenya atiriri guku gukite gwika ati kana gukite as guku ndi brand ambassador wa Maono na ngacokeri Ngai ngatho muno ni tondu wa kunginya hama tondu Ngai anjikire kiundu itari ndeciria no kihanike koguo ni undu wa undu cio ngacokeri Ngai ngatho koguo ndi guku riu after gukiigua thina ni umaga ndirokire nyumite thina-ini riu thaici ndi guku Triza after igongona ria kuri umuturire waku ucenjetie na njira hana ati akenya no mende kumenya hihi station yaku so far ikihana ati ikari ati wa mbere Kenya njokire andu aria othe mokire Sunday kura Blue Springs makinyitirira ndimacokeri ngatho othe aria mokire Ngai wa moyo marathime ona aria matahotire gukinya no ni mandumanire Ngai wa moyo marathime muno wa keri no njuge haria ndirari tiho ndi thaici Ngai wakwa ni aranjukire na njira nene na ngaigua kumutia muno uguo ni haria ndi umuthi tiho ndirari hau kabere-ini Ngai ni andathimite wega ni kiumia kimwe kuma hi igongona ria kuri hanike wirio uraikara uguo nyumba ni uramisi gucokera igongona ta riu ringi for now ndramisi gucokera dramiss moments icio cia kiria ni mundu na ikara uguo kaimagine ukona na rikorwo undu ucio no ucokere ringi tondu ni undu wakeniri ngoro yakwa ni tondu andu ni mokire kwa wingi o biu arata ni macenjetie riu ni riri Ngai angikurathima ri agucenjagiri maundu mothe koguo ndingiuga ona hakwa ndingiuga rata ni macenjetie ndiriona aria othu Ngai ni arathia nyambatiritie kunyambatiria anyongereire angi no undu ucio ngatia Ngai muno yes ni tuonire aciari ku haria igongona-ini riaku actually it was the first time no agitutaririe uria wakurite I don't know aciari aku thaici hindi iria maundu maku macenjetie ri what is there marauga atia kana marakorwo makiyukia uhoro ucio na njira iriku aciari akwa ni makenire muno na magitikia ati ni mani kuri Ngai uria ndatura ndimiraga ati gweterera Ngai na ihinda ria Ngai nirio riega na nirio riagiriire koguo aciari akwa ni makenirio ni uhoro ucio muno na ona nie ngigikenera undu ucio muno ni tondu ni ndamonirie atiriri ati ni kuri Ngai wa ihinda ringi undu uria mateciragia no uhanike ri ngimonia ati Ngai no atume uhanike tukiaria nawe haria interview ira twikite ya mbere ri no akorwo tukigwetera ati ni ukoragwo kienda muno gucenjia muturire wa aciari aku mubango waku thaici kuona maundu mathiite magacenjia ri urabanga kumekera ati ndirabanga kumekira maundu manene ndikuga uria ndirabanga kumekira no ni ni njui ati ni hari maundu manene ma kuhanika miturire-ini yao tondu undu ucio niguo ndanaturahoyaga Ngai nganacenjia mucii wa gwitu na ni njui very soon tondu wa hinya wa Ngai ni ngutuika wa gucenjia mucii ucio hindi igongona riaku ni tuonire iyo habi ni okire nake ukorwo akiaria na ni aririe so emotional ndiui gwake kana hihi we ngoro-ini yake ri so far niki akwirite kunjira atia Ngai kana cooperate na njira hana atia kuona onake gukumenyekana hihi ni kiheo kiria ukiri nakio no ukenerera ni akenereirie undu ucio na
agikena ogukena njĩtĩkĩria ngũrie kĩũria kĩngĩ during the first time no wakoretwo ũgĩtũgwĩtĩra atĩ kana gaku na gaikara na aciari aku no nyende kũmenya if there is any progress kana nĩ ũkarehete na gũkũ rĩu na no nyende kũmenya kana nginya bado ndatigĩte ũikara wĩ ika I don't know kana rĩu nĩ mũraikarania na mũndũ ũgwĩtwo Obedi. Obedi nĩ mũthuri ayuga mũthuri dio nao niĩ kĩũria ndigũcokia kĩu aca Kenya ndia gũcoki Kenya ndia gũcoki tu ciũria icio tafadhali reception yaku rĩ thĩinĩ wa wĩini ihana atĩa kana ũkĩingĩra industry-inĩ thaa ici andũ nĩ mamenyete at least nĩ maramenya nyĩmbo ciaku nĩ mamenyete rĩtwa rĩaku kĩũria kĩa mbere ingĩkũria atĩrĩrĩ aini makwamũkĩrĩte na njĩra ihana atĩa? Niĩ hakwa ingiuga atĩ aini nĩ manyamũkĩrĩte na njĩra njega nĩ tondũ ona kũhũrĩrwo gathimũ nĩ mũini mũnene ũkerwo Triza ũka tũthi na haha rĩ nĩwona ũndũ ũcio nĩ hau mbere-inĩ ndingĩrahũrĩirwo no bona ndĩrahũrĩrwo ũguo ngacokeria Ngai ngatho mũno na ngona nĩ mara appreciate rĩngĩ wĩini wakwa koguo ngacokeria Ngai mũno ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Hĩndĩ ĩrĩa watungaga rwĩmbo rũrũ rwa Thĩna Nĩ Umagwo ĩ meciria-inĩ maku kana rĩrĩa warĩ studio-inĩ nĩ wekoraga hĩndĩ ĩmwe rwĩmbo rũu nĩ weciragia hĩndĩ ĩmwe rwĩmbo rũu nĩ rũgakorwo hihi rũgĩteithia mũndũ ũngĩ kana nĩ rũragũteithia kana hihi warĩ na idea atĩ rwĩmbo rũu nĩ rũkahit? Rwĩmbo rũu ndaina nĩ rwahitire no ũndũ ũrĩa bani niĩ ndonaga nĩ ndathiaga rĩngĩ nyũmba ndathiĩ handũ rĩ ngakora rũkĩinwo andũ magakenerera mũno so niĩ ũndũ ũrĩa ndekaga nĩ ndarũthũire nĩ tondũ ndonaga rũraguna andũ angĩ no niĩ rũtiraguna niĩ nĩ rũratũma ndirikane atĩ ndĩraiga Thĩna Nĩ Umagwo na gwitũ twĩna mathĩna koguo ihinda-inĩ rĩu nĩ ndaiguĩte ngoro yakwa ĩtarwendete kana ndathiĩ handũ ndaigua rũkĩinwo ngathiĩ nyũmba ngambia gwĩcokia ngaiga koguo ndainire ngĩrathima ngoro cia andũ angĩ no niĩ hatirĩ ũndũ rwĩmbo rũu rwanjĩkĩire koguo nĩ ndaigua ngĩrakara mũno no ndiamenyaga atĩ rwĩmbo rũu nĩruo rũkangarũrĩra mũtũrĩre wakwa ndiamenyaga Ngai ahete hena gĩtũmi na mau ndageragĩra ihinda-inĩ rĩu ndaigua ndĩrũnyareire rĩ Ngai endaga nganatuĩka na wĩra wakwa wa rũciũ tondũ thaa ici nĩ ndĩrahota ndĩna hinya wa kuga atĩ Thĩna Nĩ Umagwo no ho gabere-inĩ ndiarĩ na hinya wa kuga atĩ Thĩna Nĩ Umagwo tũrĩ o hau tũkĩrĩria ũhoro wĩgiĩ rwĩmbo kũina wĩna mũbango ũrĩkũ hihi kuona rĩu ũkĩrĩ na nyĩmbo igĩrĩ na nĩ ireka wega biũ harĩa YouTube what should we expect from you wĩini-inĩ? Ndĩra expect maũndũ maingĩ maya gũka na no ngũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai ahe nyĩmbo ingĩ nyingĩ nĩ tondũ Ngai nĩwe ũheanaga nĩ tondũ ndona ndĩna ingĩ igĩrĩ bado no ndicirutĩte video no nĩ ngũruta rũngĩ rwĩho rwa gũcokeria Ngai ngatho na inyuĩ arata akwa arĩa othe mwanyitĩrĩire ndĩna rũngĩ rwerũ rũgũka very soon. Thĩinĩ wa wĩini thĩinĩ wa gospel no ũrakũ inspire kana no ũroraga up to nĩ mũini ũrĩkũ ugaga no nyende hihi gũkaina na mũini ũyũ nyendaga gũgatuĩka ta mũini ũyũ? Angĩkorwo nĩ harĩ niĩ rĩ ndendete mũno na ngoro yakwa wa mbere tagwo DK Karanja no ũcio ũngĩ tagwo Njerũ Thĩga andũ acio nĩ ndamendete o biũ kũmenda o biũ na marĩ atatũ na bado Sirwa GP acio nĩ ndaiguaga nĩ ndĩmendete mũno. Mbere tũrainaga Thĩna Nĩ Umagwo rĩu thaici Thĩna Nĩ ũkiumĩtwo na apart from gũkĩrora maũndũ mega marĩa mahanĩkĩte rĩ no tũhe hihi rĩngĩ challenges iria ciũkĩte rĩu na gũkorwo atĩ maũndũ nĩ macenjetie ona kĩndũ kĩega gĩtiaga shortcomings? Ũndũ wa mbere mũndũ rĩrĩa arathimwo nĩ Ngai rĩ ndiũĩ ngũtarĩria atĩ arata arĩa mararĩ aku rĩ ndimenyaga makũmenaga nĩkĩ niĩ ndiũĩ nguga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arathimwo rĩ niĩ nĩ hĩndĩ ndĩramenyire ndiroĩ atĩ warathimwo andũ arĩa mararĩ arata aku nĩ makũnyararaga na no nyende ona ni kũmenya nĩkĩ gĩtũmaga warathimwo andũ magakũmena arĩa mararĩ arata aku arĩa ũrendete arĩa ũretĩkĩtie nĩ ũndũ ũcio nĩguo ingiuga nyonete kana ngereire. Tũrĩ o haha challenges no nyende gũkũria challenge ĩngĩ wĩ mũini mũgeni nĩ hĩndĩ ũraingĩra industry the reception is so good nĩ ũramũkĩrwo wega no nyende bado gũkũria challenges iria tuge ũragerera rĩu wĩini-inĩ apart from personal life? No ndigereire ũndũ-inĩ o wothe tondũ
wiki ĩyo ndikoretwo kuma after event ndikoretwo thiĩte handũ koguo ndingiuga atĩ he ũndũ ngereire kana aca. Haya, hihi kũrĩ mũini ũkĩrĩ harĩa especially the upcoming young people, ndiũĩ ũngĩenda kũmera atĩa tũkĩrora journey yaku ndĩgĩkoretwo hihi kĩrĩ hũthũ no Ngai nake nĩagũtacũkĩria ikinya rĩnene thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ndiũĩ ũngĩenda kũmera atĩa kana ũngĩ encourage mũndũ na ciugo irĩkũ? Niĩ ingĩra mũndũ wĩ harĩa rĩngĩ nĩ wĩriragĩria kũina kana rĩngĩ niuga tondũ onani ndarĩ oho ndaiga no nyende gũkinya harĩa mũndũ fulani akinyĩte na ũmũthĩ mũndũ ũcio ingĩenda kũmwona nĩ ndĩramwona na maitho na ngamũgeithia na guoko, ingĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ we bata nĩ kwaga gũkua ngoro na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũhoya mũno. Niĩ nĩguo njĩra mũndũ mahoya ũndũ ũrĩa wĩriragĩria nĩ wega kaingĩ ũkaũhoyagĩra, ona ta thaa ici ũngĩnyona hau no nyende gũkinya Triza harĩa akinyĩte kana no nyende gũkorwo harĩa Triza arĩ. Ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩ hoera niĩ hoyagĩra onani ũkeraga Ngai Mwathani nĩngwenda gũkinya harĩa Triza akinyĩte na wone mũthenya ũmwe nĩ ũgakinya. Koguo ũndũ ũcio ũragerera bata nĩ mahoya na kũmagĩrĩria mũno, na ndũkecirie atĩ wahoya ũmũthĩ rũciũ ũndũ ũrĩa wahoya nĩ ũgekĩka, aca ona nĩ wĩikaraga biũ. Niĩ ta rĩu ngĩhoya nderaga Ngai atĩrĩrĩ baba niĩ no ngũgwetera ona gĩkorwo nĩ mĩaka 10 ĩroka ngũthiĩ na mbere na gũgweterera nĩ tondũ ona ĩyo 10 yathira nĩ njũĩ no ũgoka. Ũguo bata kũũmĩrĩria na kũhoyaga Ngai mũno. Ndi kana ũkĩrĩ na kĩũria kĩngĩ mũhĩa? Niĩ ndikona ta ndĩna kĩũria kĩngĩ. Nĩ agũtũinĩra no before tũinĩire rĩ no tũmũhe bado kanya acokerie, nĩ acokerie andũ ngatho maybe he mũndũ wariganĩirwo kana mũndũ ũtonire rĩngĩ ũgĩcokia ngatho harĩa mũthenya wa igongona. Nĩ harĩ mũndũ wĩtagwo Lucy nĩ ngwendete mũno, Ngai wa moya kũrathime, nĩ anyitagĩrĩra mũno mamu wa kiugo kĩa mwĩhoko, nĩ mũtumia nyendete wa kiugo kĩa muoyo, nĩ mũtumia nyendete mũno kũrĩa mwena wa UK. Ngai akũrathime mũno mũno na arĩ othe mwanyitĩrĩire ndingĩhota kũmweta inyuothe no mũmenyage atĩ nĩ ndĩmwendete, na Paul kũrĩa Australia Ngai wa moyo amũrathime inyuothe tondũ nĩ mokire na mũkĩnyitĩrĩra, ona inyuĩ Ngai njuga Ngai amũrathime tondũ tiga nĩ inyuĩ Ngai ahũthĩrire rĩ maybe ndingĩrĩ haha nginyĩte ona Karangũ yani wote. Na nĩ harĩ mũndũ ingĩenda gũcokeria ngatho thaa ici, mũndũ ũyũ gwĩtwo Kĩnyua wa Iratũ director witũ, Ngai wa moyo amũrathime tondũ nĩ aroire kanya gaka aranjĩtĩkĩra, ndanenda kũrora kana ndĩ mũthomu kana ndirĩ mũthomu no Ngai aramũhutia na aratuĩka wa kũnjiguĩra tha na arahe wĩra gũkũ kwa maono rada. Ngai wa moyo amũrathime mũno. Haya, ũkĩrĩkĩrĩrie no ngende hihi ũkĩre andũ subscribe channel-inĩ yaku na ũcoke ũgĩtuinĩre. Nyine rwĩmbo rũrĩkũ? Rwa kerĩ rũrĩa ina harĩa Jehova nĩ oĩ. Nyambe njĩre andũ njĩtagwo Triza Zebed mũthĩ harĩa mwena wa YouTube mũ search Triza Zebed thĩna nĩ umago YouTube nĩyo Triza Zebed. Haya, Facebook page nĩ yakwa mũniboro ndĩĩtaga Triza Zebed thĩna nĩ umago na Ngai wa moyo nĩ akũmũrathima. Mũndũ wothe wigaga mwĩhoko wake mũndũ, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtwĩraga wega nĩ mũrume. Mũndũ wothe wigaga mwĩhoko wake mũndũ, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtwĩraga wega nĩ mũrume. Jehova nĩ oĩ mathĩna maku macio matũmaga ngoro iname, mweterere ningĩ weho mwĩhoke mũtũrĩre-inĩ. Wow. Thank you mũno Triza nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ. Unless mũthuri we na ũndũ ũngĩ angiuga, I think we are done for today. Twarĩkia tũgũkinya hau mũthenya ũmũthĩ na tũgĩkenete makĩria nĩ andũ arĩa metĩkĩrĩte kũnyitĩrĩra Triza, na ndagĩkwĩra Triza look yake ni noma sana, ndagĩkĩrora ũguo wake na nginya ũtũbiriri haha ũguo na tũragĩcaini ũguo na tũgagĩkena mũno Triza, na Ngai wa moyo akũrathime na athiĩ na mbere na gũgũtongoria rũgendo-inĩ rũrũ, na hĩndĩ yothe ũngĩgabatara ũteithio witũ ithuĩ no tũgoka gũkũnyitĩrĩra. Mwĩroreri witũ tũgũkinya mũthenya ũmũthĩ, ngatho cia mwanya. Niĩ njĩtagwo Jojo wa Kamau na tukiuma na mũhĩa wa maingĩ makĩria mothe. Bye bye.